Thibitarĩ ĩtagwo Mũiga haha Mũiga. Itũũra-inĩ rĩa Ruirie gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kwambĩkĩtwo kambeni ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia na ũrĩa mangĩgitĩra. Nĩkĩo wĩkoraga rĩmwe nĩ ũrahiũha. Mathomo maya marathomithio andũ akũrũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ makĩambĩrĩria hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Njeri Gatimũ ũrĩa wakuire nĩ mũrimũ ũyũ mĩaka 40 mĩhĩtũku. Ta rĩu nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno tondũ mandagĩtarĩ me gũkũ, andũ matiramenyaga ũrĩa ĩngĩ prevent ũhoro wa pneumonia, no rĩu thaa ici nĩ magũbundithio ũrĩa magũhota gũ prevent. Na gũtirĩ na awareness ĩyo rĩ, rĩngĩ ndingĩrĩ ho o ta ũrĩa our mom, late our mom arĩ na mĩeri 7 akĩũragwo nĩ pneumonia ĩyo. Joseph Wachira ũrĩa nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte mĩrĩre mĩũru oro ũndũ ũmwe na kwaga gũkũrana ndawa njega nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte mũrimũ ũyũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Tukĩgaga ũhoro wa mĩrĩre mĩega, tugaga immunity nĩ ya bata mũno na mũno gũkũ gwitũ andũ matirĩ mahota ku understand the tugaga atĩa njĩra ĩrĩa njega ya mĩrĩre. Ũgakora mũciari nĩ arathondeka irio njega but irio icio ciĩna mĩtukanio mĩingĩ, ũgakora mwĩrĩ ndũrahota ku absorb. Arĩa mananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ itũũra-inĩ rĩrĩ na kũũtoria nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa thibitarĩ ya Ruirie ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Thibitarĩ ya Karĩmũ ĩno ĩngĩthondekwo ĩtuĩke maybe ya 24 hour service nĩ ĩrĩteithagia andũ na nĩ tũkũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Nĩ njũkaga nginya gũkũ ũtukũ ngahũrĩrwo thimũ ngathiĩ kũmatwara thibitarĩ ũtukũ nginya thaa 9 cia ũtukũ. Koguo tũrenda tũthondeke ũndũ kũngĩhota andũ mahote gũteithĩka. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mekũhota kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ. Ndingĩra andũ mũndũ athimwo aikare arĩ amenyete mathĩna make, nerwo arĩ na mathĩna rĩ etĩkĩre arĩ na mwathi akamenya ũrĩa ndagĩtarĩ ekũmwĩra. Tũmĩrie tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai na tũtingĩgoca Ngai twĩna mĩrimũ mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimũ wa Kimani.